Mwiroreri wakwa wa Kameme TV ndakunyita ugeni thiini guku kwa Kameme TV makiria nderetini ya ngundu na ikoro no muthi maundu maria turamurika ni maundu dinama marahutia mukenya wothe yo akorwo kigwa maundu megie magoti wanakorwo kigwa ruhonge rwa ungania wa magoti ningi wanakorwo kigwa budget ya bururi kuria mbeca icio cikoragwo cikiuma umuthi ndenda tukorwo tukithurima maundu macio mothe tumenye kihoto giaku thiini wa kuriha magoti tumenye uria magoti maya makoragwo magitara na makiria tumenye maundu mothe megie ruhonge ruru rwa ungania wa magoti kira twagoto tukihutiria muthenya wa umuthi ona rucio twakorwo tugithi na mbere na kio tondu ni njui kaundu kanini gaka na ni makiria rita riri twi hakuhi gukorwo tugicokia mathabu maitu ma magoti Jitagwo Njuguna wa Ng'ang'a ririkana haha wenda gutwarithia namba ni 21122 kana Kameme TV Kenya mwena wa Facebook kana na Kameme TV Kenya mwena wa Twitter ona ningi Njuguna wa Ng'ang'a miena iyo iri no tukorwo tukiaraniria nawe thini wa studio dina mugeni Ngugi Wambogua pleasure yes nwega muno ni guka guku kwa Kameme TV na makiria ukitawita mutaramu gutuhe githomo kigi magoti na ndona ntuhaririirie maundu maingi haha na mwirori nduko tukimunengeria maundu macio mugeithie umwire kuria umite na kiria wikaga ni ndamugeithia na ningwenda kuga na nindakena muno ni gukinya Kameme nigetha maundu maya twaranirie na nigetha haria mundu angikwa atigitie kumenya ri hihi twihoke ni tukuhota kumuteithia hote kumenya na nigetha hote gwathikira maundu maya nima na riu ona tutanathii kuraihu ri tutigakenje muti ha gatagati kana iguru ri twanjio ha kihumo magoti ni kuga atia na bata wa magoti kuri bururi utari atia na no nginya tukorwo tukiriha magoti maya mundu wothe urona mbeca mundu wothe urathukuma thiini wa bururi ya Kenya ni abatie kuriha igoti na igoti riri nirio kiuria wa njuria na ni kiuria kiega muno igoti ri niki igoti ni mbeca iria turihaga gwi thirikari igituika ati ni igutungata maundu ithuĩ enyewe mbeca icio tutangihota kwikira nitakugucaniria we wikiririe ciaku na nie ciakwa nigetha ihote gutwakira bara kamuingi kaganagira ndiri makiria ya uguo ri tutikani undu umwe ati gutire mundu ungihota gutuika ati ni akota kwiyakira station yake ya borithi kana gutuika ni agwithondekera thibitari yake kana cukuru yake nigetha agagitwara ciana kuo riu maundu maya ri nimo mateithagia thirikari ikahota gutuhe service iyo yes na haha niki tiga riu kuga ati ni kunyitanira ri no ukoragwo amurite no kuriha no takuriha na handu kihumo ndeto ino yanjirie ri yanjirie atia nikiuria kiega kiu reke tugie atiriri guku bururi witu wa Kenya ri uhoro wa irihirie igoti ri ambiriirie wi thiini ni wa watho na niyo Income Tax Act tukumita chapter 470 iria ambiriirie haria kabere 1st January 1974 riu ugiona uguo ri twambe uhoro wa kuriha magoti ri especially igoti ria mbeca cia ithukuma ri wambiriirie hau tene muno yes nwega biu riu ona ndenda atiriri na ndaigwa riu hani ho ndenda tukorwo tukihutania nawe ni ndita Njuguna wa Ng'ang'a ri ndi mwandiko wa kambuni ya Media Max hena mundu ungi haria utwarithagia bodaboda hena mundu ungi wandikitwo ni kambuni iki ucio niwe mwiroreri witu muthenya wa umuthi na mwiroreri ucio ri ndenda akorwo akimenya ni akimenya uria ni kiria gituma arihe magoti na arihaga u riu ndenda akorwo akimenya ni uria agio gukorwo akiriha makiria ni ndona twi mweri uria wa ukorwo tugicokia mathabu maitu makiria akorwo akimenya uria agio gukorwo akiriha kiria agio ukorwo akiriha na maundu macio mothe agio guthii ku riu tukuga atiriri na ni wega na niguo undu uria turagathiriria muno mumenye mundu binafsi mundu wina pin ya Kenya na ni ari Kenya bururi wa Kenya mwaka ucio urahitukire wa 2016 kuma January nginya December no nginya ere commissioner ni athukumire kada athukumire na njira iyo niyo yo njira ya gucokia mathabu na gucokia return riu ri njira iria turaraniria nayo ri aboreke no ahuthira rito inene muno no ahuthira pin ni njira no turi mihutia handu no ugati mundu ri pin ya Kenya mundu ri pin yake ari ni ya Kenya na mbeo ni iria mundu aretabulithio nayo KRA nigetha tukahota tugiko tukiaraniria na KRA riu tari na pin mutingiaraniria na KRA ndungihota gucokia return cia koguo tio namba yakwa ya gibandi na ndiri gibandi-ini ndiri kibandi-ini na tio thia thimu-ini ngauta mbeca nayo aca tiwe yo ino ndigwatagira atia ni namba irio kwiyandiki
kwiyandikithia gwĩ KRA KRA kuhe namba ĩyo ĩkũmenyage nayo ingĩaga kwĩyandĩkithia na KRA rĩ nĩ kuga ndiagĩrĩirwo nĩ kũrĩha igoti tondũ gũtikĩrĩ handũ tũgakĩaranĩria nao watho nĩ ugĩtie atĩrĩrĩ na nĩyo tũgũcoka harĩa he act itagwo Tax Procedures Act nĩ kuga mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka ya kũrĩha igoti na mũndũ wothe ũreyandĩkithia atuĩke mũrĩhi igoti Kenya no nginya akorwo na kĩbandĩ koguo mĩaka ya kũrĩha igoti rĩ nĩwe 18 na mũndũ wĩna kĩbandĩ koguo mũndũ wĩna kĩbandĩ no nginya akorwo ena pini na commissioners nĩ ahetwo powers nyingĩ o watho-inĩ watuĩka kũngĩtuĩka nĩ twakora ndũrĩ na pini no ũheithio pini kĩa hinya koguo no nginya twathĩkĩre ũndũ ũcio koguo no nginya mũndũ wothe akorwo ena pini no heo pini kĩa hinya no nĩ ũkũheo pini kĩa hinya tũngĩmenya details ciaku cia kwĩyandĩkithia rĩ cia wĩna kĩbandĩ rĩ icio nĩ tũgũkũhota gũkũregistrithia pini na tũkũhe ucio nĩguo watho haya ndagweta mũndũ wa bodaboda wĩyandĩkĩte na nĩ Njũgũna Wang'a nyandĩkĩtwo nĩ kambuni ya Media Max ithuothe nĩtwagĩrĩirwo tũkĩrĩha igoti kana ũyũ wĩyandĩkĩte rĩ ucio ndarĩ na horo na igoti ngwĩciria igoti rĩrĩa tũrarĩrĩria haha rĩ nĩ igoti igũrũ rĩa ithũkũma ya mũndũ na we wĩ wa Media Max niĩ ndĩ wa rũhonge rwa kũngania igoti rwa Kenya KRA nĩ tũrarĩhwo mĩcara na makĩria ũguo rĩ mũndũ ũrĩa wĩ harĩa nja wa bodaboda rĩ agĩthũkũma rĩ nĩ gũthũkũma arathũkũma na nĩ arona mbeca igoti rĩrĩ rĩa ithũkũma rĩ na nĩrĩo tũkũrĩta na gĩthũngũ income tax rĩkũrĩhwo nĩ mũndũ wothe ũrona mbeca makĩria ciringi 12,000 mweri makĩria wa 12,000 mweri angĩkorwo nĩ biacara rĩ mbeca iria arakĩona rĩ nĩ ikĩrĩte 12,000 mweri mũndũ ũcio nĩ abatiĩ kũrĩha igoti rĩa income tax na rĩu rĩ wagweta mũndũ wa bodaboda rĩ wagweta mũndũ wĩ biacara-inĩ ningĩ igoti rĩrĩ rĩa woni wa mbeca ici cia ithũkũma rĩ income tax yo yenyewe mũndũ wĩna ithũkũma rĩ kĩrĩte 500,000 na rĩkanyihĩra milioni 5 rĩ no yandĩkithie igoti rĩtagwo rĩrĩ turnover tax na nĩyo igoti rĩu rĩrĩhagĩrwo thutha wa mĩeri 3 mũndũ agacokia return kana rĩkarĩhĩrwo mweri gacunjĩ ga 3% of the turnover turnover nĩ mbeca iria ũkoretwo ũkĩamũkĩra thĩinĩ wa wonjoria wa biacara gĩthomo gĩkĩ ndaigua gĩgũthiĩ gĩgatukania kĩmonimoni mũno na marĩtwa manene mũno no nĩtũkũgeria ũrĩa wothe tũngĩhota kũhũthia nĩgetha gĩtukinyĩre haya twakimũrĩka ndona andũ acio mũndũ ũtakinyĩtie 12,000 ndagĩoka akĩrĩha igoti no tukuga atĩrĩrĩ ndũkinyĩte mbeca cia kũrĩha igoti ndũgũcokia return nĩ kuga rĩu ũcokie cia mbeca icio no gũtirĩ hĩndĩ ingĩrutwo igoti tondũ nĩ inyihĩte the minimum kiwango kĩrĩa gĩ thĩ piũ gĩa kũrĩhĩra igoti nĩ uge rĩu nĩ ũthiĩ umere no nĩ ũkũmera ũguo na mathiĩ kũrĩhia no ũthiĩ umere ndũnathũkũma rĩu njĩra ĩno ndĩrenda twarĩrĩrie mũno ĩno ya kwĩyandĩkithia nĩgetha mũndũ akĩone pin ya tax rĩ ũngĩruta return rĩ ndũĩ rĩu return tũtiraihũria ici cia maratathi return ici cia njĩra ya rũrenda return ĩyo ũngĩmĩ download rĩ ũngĩmĩihũria rĩ na uge we nĩ warora mathabu maku ũrĩa mahuana nduonaga mbeca ikĩrĩte 12,000 return ĩyo na ũrĩa ĩkagĩra mathabu na ndĩgũtara igoti he mbeca icio no ingĩkĩra return ĩyo nĩ kũhota gũkũhũthĩria wĩra na ĩgũtarĩre igoti ĩkwĩra ũkũrĩhe mbeca ici nĩ kuga handũ hothe hena marĩhi rĩ nĩ nyendaga kũigua hena mbeca ingĩ ciracoka he hĩndĩ tũngĩka mathabu ngore thirikari na thirĩ wakwa kwĩ hĩndĩ ũngĩkorwo nĩ wĩkĩte mathabu maku ũgeka ũndũ wĩtagwo overpayment ũkarĩha mbeca nyingĩ makĩria ya ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũrĩha nĩ ndĩrarĩhĩte nĩ warĩhĩte nyingĩ rĩu rĩ maũndũ nĩ merĩ hau no ugie atĩrĩrĩ mbeca ici nĩ ndĩrenda njokerio na nĩ mũiguaga tũgĩcokia mbeca cia refunds nĩ mũiguaga na ikaheo allocation na tũkaiga atĩrĩrĩ ũngĩlonji refund yaku rĩ nĩ gũcokio kana nĩ gũtungatwo na thutha wa mĩaka 2 rĩ nĩ ũgũcokerio mbeca kana uge atĩrĩrĩ mbeca ici ndĩhĩte nyingĩ rĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũroka rĩ no ndĩcihũthĩre kũhĩra thirĩ wa mwaka ũrĩkũ wa mwaka ũcio ũngĩ nĩ wega mũno ndiũ kana macio tũkwenda tũkĩaria namo nĩ marĩa tũreta pay kana pay nĩ kĩndũ kĩngĩ kana nĩ ndaigua hau hena maũndũ maingĩ pay nĩ pay as you earn ũrĩa ũrathũkũma wandĩkĩtwo wĩra ũrĩa ũrathũkũma wandĩkĩtwo wĩra ũrĩa kwandĩkĩte no ũheagwo mũrigo ũcio
wa gũkũrĩhĩra igoti nigetha kweherie mwena waku ithũkũma rĩaku mbeca iria ũrona rĩ we wĩ wa Media Max niĩ ndĩ wa rũhonge KRA mbeca iria tũrarĩhwo rĩ mwandĩki witũ nĩ wĩra wake gũtungata ũndũ ũcio andĩhĩre igoti nawe akũrĩhĩre igoti nigetha mũico wa mwaka ũcio twandĩkĩte agatũhe certificate ĩho ya gũtuonia ũrĩa atũrĩhĩte na ũrĩa tũtinĩtie igoti na njĩra ĩno ya rũrenda nĩ njega tondũ rĩu niĩ ndatinio mũcara mbeca iria ndinagio nĩ igũthiĩ akaunti-inĩ yakwa ya pini nĩ igũthiĩ harĩa pini-inĩ ya iTax na nĩ nguona ũrĩa mbeca icio iria ndarengirwo rĩ tũtikĩheaga kapayslip kapayslip nĩ gagũkuonia pay yaku rĩ igoti rĩaku rĩ rĩarĩ mbeca ici 2,000 3,000 4,000 wathiĩ akaunti-inĩ yaku na rũrenda-inĩ rĩ ya iTax waingĩra rĩ nĩ ũkuona mbeca icio nĩ mandatinirio ciĩ hau Oga ndathi akaunti-inĩ yakwa ya pay nĩ ngũkorwo ngĩona maũndũ macio yes ona ndikorekete twanjie tũkorwo tũkĩaria mũno mwĩroreri he ndagĩka ĩmwe ngorwo ndara ka akaunti gakwa ga pay nyone kana maũndũ nĩ ũrĩa magĩgũkorwo marĩ nĩ thutha wa ndagĩka citarĩ coho mwĩroreri wa Kameme TV nĩ ndakorwo ndagũthũka thĩinĩ wa hau tũtakarũrenda gakĩarĩ ngakorwo ngĩrora maũndũ makwa me sawa kana nĩ harĩa ũrĩa magĩgũkorwo marĩ na ngũririkanie atĩ ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ marĩhi ma magoti tũkĩrutĩria ũhoro wĩgiĩ pin mũndũ ũtagĩgũkorwo akĩrĩha mũndũ wa ũtakinyĩtie 12,000 no agĩrĩirwo nĩ gũcokia no ndwagĩgũkorwo ũkĩrĩhio igoti macio nĩ mũtũtwĩra mũtaramu gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ Ngũgĩ wa Mbũgua nĩ aratwĩra maũndũ macio na twacokereria tũthiĩ na mbere ririkana okorwo wĩna woni kana kĩũria namba nĩ 21182 kana Kameme TV Kenya mwena wa Facebook na Twitter ona ningĩ Njũgũna wa Ng'ang'a ka account gaku ge sawa account yakwa ĩ sawa no account yakwa ĩkoragwo mbeca iria ndinĩtio cingĩraga rĩrĩa ciarĩhwo mũico wa mweri ciarĩhwo aca rĩrĩa ciatinio rĩ ndwĩtu kuga atĩ rĩu we nĩ watinio igoti rĩaku rĩa mũcara Media Max nĩ yarĩha KRA igoti rĩaku nĩ kuga atĩ rĩrĩ mbeca icio ciatinio rĩ o mũndũ wothe ucio kwandĩkĩte nĩwe Media Max nĩwe KRA nĩ ucio kambuni icio ingĩ marĩha mbeca icio ciakinya akaunti-inĩ cia KRA rĩ ithiaga akaunti-inĩ o cia mũndũ ũrĩa wothe ũtinĩtio ũgaciona hau ciakinya kũrĩa no ti atĩ ciatinio atĩ nĩ gũtuĩka nĩ igũthiĩ akaunti-inĩ aca gĩthũrima ũguo thĩinĩ wa rũrenda rĩ ndona maũndũ maretwo ũhoro wĩgiĩ allowances haha hena ũhoro wa pay allowances nĩ kuga atĩ ana ĩtaragwo atĩ ana nĩ mbeca irĩkũ icio thĩinĩ wa marĩhi makwa rĩu angĩkorwo allowances nĩ mbeca iria mwandĩki waku angĩkũhe ta rĩrĩa gũtua gũkwandĩka gakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ngũkũhe mbeca ici na ngũhe ha gũikara na ningĩ makĩria ũguo tondũ nĩ ũgũikara kũrĩa ũgũikara rĩ nĩ kũraya rĩ nĩ ngũkũhe mbeca cia gũkũrehe wĩra-inĩ agakũhe mbeca ciĩtagwo cia transport na agakũhe mbeca cia nyũmba icio nĩ allowances icio rĩ angĩkorwo nĩ allowances iria ũrona thĩinĩ wa kwandĩkwo rĩ ĩyo nĩ income yaku rĩu nĩ ithũkũma rĩaku na nĩ irĩhagĩrwo igoti nĩ ithũkũma rĩakwa na nĩ irĩhagĩrwo igoti na mwandĩhi igoti nĩkĩ angĩkorwo andarĩire akona nyũmba yakwa ndĩhaga 10,000 anengera 10,000 mwacoka mwanjĩtia igoti harĩ mbeca icio rĩ ti kuga rĩu nĩ mwatũma njikare ta ndagona gathirĩ thĩinĩ wa mbeca icio ndugu yangu nĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ mbeca icio ũraciona rĩ ũraciona nĩ ũndũ wa services iria ũraheana koguo ciothe rĩ nĩ tũgũciĩta global income yaku iyo nĩ income yaku utarĩ na ithũkũma iyo nĩ income yaku kũringana na kũrĩa wandĩkĩtwo wĩra rĩu ona mũngĩci gũtuĩka atĩ nĩ ũgũciĩta allowance kana ũcoke ũciĩte basic pay ciothe angĩkorwo nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũraruta rĩ nĩ ũraheo allowances rĩ ciothe ciĩtagwo nĩ income yaku na koguo nĩ ĩrĩhagĩrwo igoti koguo kĩrĩa twarĩkia kuga nĩ atĩ allowances nĩ citinagio igoti haya tũingĩra harĩ kĩndũ gĩtagwo relief relief nĩ rĩrĩ nĩ mbeca iria thirikari yugĩte nĩ ikũnyihia igoti rĩrĩa ũbatiĩ kũrĩha relief nĩ weyo nĩyo ĩteithagĩrĩria rĩrĩ mbeca iria ũkũrĩhwo oko ũkũrĩha 10,000 mwaka ũcio rĩ thirikari nĩ ĩheanaga relief ya igoti rĩaku ĩkaheana relief kwa mfano no ĩheane relief ya 2,000 kana 1,200 o mweri ta rĩu currently rĩ nĩ 1,280 o mweri na rĩu ũgĩcokia mathabu maku rĩ relief ĩyo nĩ right yaku
nyukumenyihiria igoti rĩaku. Niki kigatuma thirikari njira ati ni rahe kana gikitweta relief ni ahuthiria murigo na 1280 ciatarwo ati na niki kiratuma thirikari ikorwo ikihe kau tondu okorwo ni rahe ri ni kuga no tuthugurane uhoro wa tax no thi njire thirikari ni wangutha hau muno gwagwa hanini wikite uguo ni njira imwe ya kunyihiria andu mirigo iguru ria urei wa igoti ni njira imwe handu hakuga atiriri we mbeca iria warihwo ukuriha igoti ria 100 ri tukaiga mwaka ucio ri twakuhe relief ya 13 ikindu 15 ikindu mwaka ucio ukirihe 85 no cia kunyihia murigo wa igoti no cia kunyihia murigo wa igoti no wendi wa thirikari ikahitukia uguo nima thirikari ni mankindithia antu anyihia murigo ndikana no utarithie na njira nini o wangi nginya kuma uri utathukumite nginya 12 ndogo cio ndagi uko akiriha no tuhitirie ru kuma hau mundu ina mushara wa 20 agokorwo akiriha ati kana uria ciko cikanitio nigetha tucoke nguria atiriri inda kuriha niki mugwika tugwika uguo namba icio ri uria gwekire ngucire ni mwaka ucio ungi wahitukire ri mundu gwitwo CS treasury ri ni ekire ati akiongerera riri akiongerera mbeca iria minimum mundu abatie gukwa kirira igoti agiciruta he kindu gigwitwo 11,100 ria 35 agicitwara akiongera kindu ta 900 me kindu agiciongerera igituka 12,000 riu ri kumanagia na hau ri gwatuika atiriri mundu rathukuma 12,000 na makiria ni abatie kuri mbeca icio ni ibatie kurihirwo igoti na nicio icio twitaga igayanagio na tax bands cio titaga tax bands ndiwe ri twaria giko ni ririku riu no ni tax bands ya ni tuna gacunje ga 10 15 20 na 25 na iria irakira haria mbeca icio ciatheirwo ri nicio 22 na ngamagana mugwanja me kindu ri mbeca iria igukira hau ri irutagwo gacunje ga 30 iria igukira 20,000 na magana mugwanja mundu rathukuma makiria 20,000 na magana mugwanja mau me kindu ri iria ciguru cikagwo gacunje ka 30 ici nacio ciakinya hangi yoko ndi wa 20,000 ucio nake riu computation ikagwa atiriri ndiwe kana no mundike ndimirore haha ni ndikumiandikite tukuga mbeca cia kuriha igoti na niyo pay ni wega andu othe mamenye uri itaragwo na njira nguhi ni wona makambuni mena system ciitagwo cia payroll na makoratwo ma programmite na rate ici tukuga mundu rathukuma 20,000 kana 30,000 ri agutarirwo igoti ate tukuga mbeca cia mbere ukuoya mbeca cia mbere hari 20,000 mbeca cia mbere 11,000 na 180 na thendi 33 uge ucirutira igoti gacunje ga 10 so 11,180.33 at 10% then icio next ri 30,000 ri urute 11,180 icio cia tigara ri ukuoya 10,533 na thendi 60 ucihure na gacunje ka 15 angekore watara 11 na 10 icio cioka kindu ta 22 hari nyanya cia tigara icio nyanya cia tigara ri ugucitwara gacunje kau kangi ka 20 ucio hure ngiri nyanya na 20 igoti riu mbeca icio wahura na icunje icio ri icio mbeca wona ri ugucicoka ucitaranirie ciothe nigetha ucihe kindu gigwitwo cioka kindu ta tuge 3,000 ri ugucoka ucihe relief ya 1,280 iria iratigara ri niyo pay kana igoti riria ubatie kuria kiu nikio thirikari irajetia na ngeciria ona kuma hau nginya wa 40,000 mathabu no macio mathite mekite uguo wakinya 42 agatinio 40 ni nigetha riri mundu urona mbeca nyingi akarioha igoti rinene uri urona mbeca nini akariha kuringana uria arona ndaga kuriha ni uru kwaga kuriha tondu wa riri ni kaingi muno ni tuiguaga andu maginyitwo ni kaundu ni wiguaga andu makiuga ni marenda thirikari mateithiririe
na ũngĩrora rĩ thirikari ndĩrĩ biacara ĩrutaga thirikari wĩra wayo nĩ gũkũhe services we na thirikari ona mbeca kuma kũrĩ arĩhi a igoti makarĩha igoti thirikari ikoya mbeca icio ĩkarehe services hakuhĩ nawe ta gũgwakĩra bara ta gũtwara ndawa thibitarĩ kũrĩha arimũ kũrĩha andũ a security borithi na arĩa angĩ rĩu nĩ ũru mũno gũkorwo gũtuĩke atĩ we nĩ ũkuga atĩ nĩ ũrenda thirikari mũteithĩrĩrie mũno kaũndũ na we ndũrĩ igoti ũrĩhaga no Ngugi wa Mbũgua okorwo ndĩrakũnyita wega rĩ ĩyo nĩ ngoro yakwa mũrageria kwarĩria no nĩgetha wathĩkĩre kũrĩha igoti no rĩu rĩ kũrĩ wa ngoro nyũmũ niĩ ndarora mbeca icio rĩ ngona nĩ mbeca nyingĩ mũno mũrakorwo gĩtinio na nĩ niĩ ndĩ harĩa kĩhingo-inĩ makĩria okorwo nĩ niĩ ndĩyandĩkĩte wĩra ndaga kũrĩha mũgwĩka atĩa rĩu waga kũrĩha rĩ ti wega tondũ tũngĩtua kũmenya ũguo rĩ nĩ tũgũka tũkwarĩrie ũndũ wa mbere twambe tũmenye kana nĩ wĩyandĩkithĩtie na KRA kana wĩna pini rĩu wagĩa pini rĩ maũndũ maku rĩu mahũthĩra hau nĩ tũkuga atĩrĩrĩ nĩ tũrona nĩ ũrathũkũma na tondũ nĩ tũrona nĩ ũrathũkũma rĩ pini ĩno yaku rĩ nĩ ũcokagia return nĩ ũcokagia mathabu maku okorwo nĩ ũcokagia rĩ ũcio ũgagĩthirĩra hau tondũ wagĩcokia mathabu rĩ nĩ kuga nĩ ũgũcokia mathabu na rĩmwe ũkarĩha na wonjorithia mbeca rĩ gwatuĩka nĩ wagĩa pini na ndũcokagia return rĩ hau naho no mahĩtia tondũ rĩu kũringana harĩa wambĩrĩirie ithũkũma commissioner nĩ ahetwo right ya gwĩka atĩrĩrĩ gũgwĩka kĩndũ gĩtagwo assessment akareizia assessment iyo ya mathabu maku agakwĩra nĩ ũkũrĩha bill ĩno kũringana na ũrĩa ũrathũkũma koguo ni wega onania ona itanakinya maũndũ macio mothe ngoro ngĩcũrania menye nĩ njagĩrĩirwo nĩ kũgoo ngĩrĩha nĩguo haya nĩ ngwendaga kũria ũhoro wĩgiĩ nĩ kĩĩ gĩkĩ gĩatũma niĩ ngoro ngĩthiĩ kwĩyandĩkithia kũrĩha na mũrĩa ũnyandĩkĩte wĩra onake nĩ arakorwo agĩbatarania kwĩhũria maũndũ marĩa no kĩũria kĩu rĩ ndiũ nĩ kĩroho wa njĩra tondũ ndereti ĩno nĩtũgathiĩ na mbere nayo rũciũ rĩ rũciũ mwĩrore tũmwĩre ũguo mwĩrore nĩ wakĩigua rũciũ ndĩna kĩrĩko nawe ngwĩre gĩkĩ gĩatũma mwandĩkani wakwa akorwo akĩnjihũrĩria fomu na niĩ mwenyewe ngorwo atĩ nĩ ndĩrathiĩ kũrĩa kwĩihũrĩria nĩ kĩĩ gĩatũma nĩ mũthenya wa rũciũ no ũmũthĩ nĩ kwambura hema na itanamĩambura ngũnengererie kauge gakwa ka ũmũthĩ kauge wakwa wa ũmũthĩ nĩ ta ũrĩa ndĩrakwĩra atĩ nĩ wega makiria ona itanakorwo ngĩkũigĩra ũhoro wĩgiĩ kauge gakwa ngwĩre haha nĩho tũkoragwo tũkĩigĩra uge na uge nĩ kuga atĩ ngakũhe kauge karĩa mũthenya wa rũciũ kana mũthenya ũngĩ ũtarakoragwo ũkĩmenya nĩgetha nawe wakorwo ũkĩririkana ndũkauge njũgũ na ng'ang'a ndakorirwo akĩnjĩra no mũthĩ tũramũrĩka maũndũ megiĩ magoti na nĩ njũĩ naigua maũndũ marĩa ona ndiũĩ kana nĩ ngũkũria no mahutĩrie hanini hau ũhoro wĩgiĩ rũciũ tũkĩrĩa tũgakorwo tũkĩarĩria nĩgetha matigagĩthamie mĩtambo rũciũ rũciũ nĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ mau ma gũcoka kwĩihũrĩrio fomu icio wagweta na we ningĩ nĩ ũrerwo thiĩ rũrenda-inĩ wĩcokie ũihũrie fomu ingĩ turenda tumamenyithie rũciũ kĩrĩa gĩtũmaga gũthiĩ na mbere kaũndũ ta kau no nĩ tũgũcoka tũmere ũrĩa kwagĩrĩire gũkorwo gũgĩthiĩ na mbere nĩ kũmatarĩria makĩria kau nĩ kauge ka Ngugi nĩ aragweta rũrenda gakwa gatari atĩ nĩ wega ũrĩhe magoti maku tene nĩguo wĩtheme faini nĩ wega ũrĩhe magoti maku tene nĩgetha wĩtheme faini nĩ kuga atĩ waga kũrĩha nĩ harĩ kanyamũ ũrĩ gũthagwo na macio nĩ ũgakorwo tũkĩhinyia makĩria no nginyagia mũthenya wa rũciũ Ngai wa mbura irathimo njega arokurithĩria ĩrĩa yagĩrĩire